Mbica cia Akenya marĩte raini thaa kenda cia ũtukũ wabici-inĩ cia Thama nyũmba-inĩ ya Nyayo Nairobi nĩguo meyandĩkithie kũgĩa na kandi cia kĩrĩu cia Thama ikoretwo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, aingĩ ao makĩonania kũrakario nĩ kwaga ũtungata. Rũcinĩ rwa thinacara noguo kũhana Nyayo House ĩrĩa ĩgitĩrĩtwo mũno, Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko nĩ mekũheo kandi ĩyo, nao aruna ao mametereire nja. Gũgĩkinya thaa ĩmwe na nuthu amwe ao makamenya matiĩtungatwo. Hapa nimekuja saa 11 asubuhi, tumekaa, kulikuwa na laini ndefu sana. Nimeuliza nikaambiwa sina original, lazima nikuwe na original documents. Gũgĩkinya thaa 2 gũgatuĩka no andũ 200 megũtungatwo, acio angĩ makerwo mahũndũke, aingĩ magatigwo menyitanĩirie, angĩ makaiga mbahaca ciao nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ. Hali ni ngumu na kuna foleni ndefu, hakuna mpangilio kwa ofisi zingine, manake hakuna numbers. Ku collect passport is easy, but apply is a hassle. It's a hassle. Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩwe wathanire atĩ kuma mweri wa kenda Akenya mekũbatarania kandi cia Thama cia kĩrĩu, no rĩu aingĩ marauga maretio mahaki nĩguo maheo kandi ici. Unless you know somebody, that be the truth. Or you give, eh, panguze mkono wa mtu, piga kofi ya tumbo, eh, ndio niki maundu maku meka atia? Kana ukorwo wina mundu ũĩ. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Thama Alexander Muteshi nĩ ahinyĩrĩirie Akenya matigetĩkĩre kwananga mbeca ciao na mahaki. Please don't use brokers, because also we must acknowledge here that sometimes we have challenges of brokers in Nairobi. Muteshi arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia wandĩkithia wa kandi ici cia Thama kaunti-inĩ ya Embu. We are devolving these services closer to the people. If you have got a passport and you want to replace it, it will take you 14 days. If you are a new applicant, if you are a new applicant, it is going to take you 21 days. Rĩu Kenya kũrĩ na wabici karũndo cia wĩra ũyũ iria cirĩ Nairobi, Naikuru, Gĩthumo na Embu. Nĩ kĩrĩro kĩa Akenya arĩa maretha marũa ma kũgenda nja ya bũrũri magĩtetia mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa ũheani wa marũa maya, makiuga nĩ ũmaherithĩtie o kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.